Kuona kurathime na hingo ciothe mariumaga na magacoka Ngai arekaga maundu manene na maundu mamegania ni tondu ni Ngai wikite uguo na ni gukenerera uria Ngai ekite no hota gwa Ngai ni magania ma Ngai tondu Ngai ni ekaga reke tutuombe tũmbarĩrie moko maitũ hunjia haha nigetha hoe njoke njite maguta handũ haha nigetha tucoke tũnyitanĩre magetha maya at least nigetha tũrenge na Ngai nĩ gũtũrathima. Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe wĩkĩte ũũ nĩ tuokire haha tũgĩgwĩta Mwathani ona tũgĩkũhoya na tukiuga Baba nĩ tũrenda gũkuona nyũmba ĩno ĩkĩambĩrĩria wega ona ĩgĩakwo hatarĩ na kĩhĩngĩca na Mwathani nĩ tũrakenerera nĩ tondũ nĩ yakĩtwo na ĩkarĩkĩrĩra wega na nĩkĩo tũkĩte gũkenerera ũhotani ũcio na tondũ Mwathani ugĩte na maandĩko maku atĩ ona agitĩri mangĩgitĩra ũyũ ũtagitĩrĩte no wĩra wa mana nĩkĩo Mwathani tũrenda gũkũhe kanya thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũkĩmĩamũra na tũngatĩria mũthenya wa ũmũthĩ ona tũgĩita maguta thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani tũrenda gũtangatha nyũmba ĩno nĩ ya kĩrathimo tũrenda gũtangatha mũthamaki atĩ ũguo tũrenda kuohora haha Mwathani ũguo tũrenda mũthamaki kuohora nginya gate ĩno tũrenda gũtangatha gũtirĩ kĩndũ kĩũru gĩkaingĩra thĩinĩ wa mũrango ũyũ gũtirĩ mũthamaki mbara ĩkaingĩra thĩinĩ wa mũrango ũyũ gũtirĩ irekano cia thakame ikaingĩra thĩinĩ wa mũrango ũyũ nĩ twamũra gate ĩno Mwathani nĩ twamũra gate ĩno Mwathani kuma kwao na gũcoka kwao nĩ kũrathime Mwathani mahinda mothe marĩingĩraga haha makonaga ũtugi waku makonaga magegania maku makonaga ũrĩa mahotanĩire makĩonaga ũrĩa maririkanĩte na ũrĩa mekĩte maũndũ mega tũrenda kwambararia kĩgongona gĩaku Mwathani na gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ kĩrĩaragia mũciĩ ũyũ kĩgongona gĩaku Ngai nĩkĩo kĩrĩaragia na ithuĩ Baba na hinya na wathani ũrĩa ũtũnengereirie eno ndũmwe tũrenda gũtangatha Mwathani maguta maya nĩ twamamũra tũkĩmahũthĩra kũanointi mũciĩ ũyũ wothe rumu ciothe na nja na thĩinĩ twatangatha gũtirĩ kĩndũ kĩa mũcukani gĩgũkorwo gĩkuo rĩngĩ guothe nĩ gũtheru Baba na rĩu Mwathani na hinya waku na ũhoti waku nĩ ndamũra gate ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Rĩrĩa twĩtĩkia ũũ tũrahingũra haha nĩguo irathimo ciao cia mahingũkĩra ũũ tũrahingũra haha nĩguo kwambarara kwao guoka ũũ tũrahingũra haha nĩguo Ngai gũthiĩ na mbere bica ĩyo menayo Ngai thiĩ na mbere kũmahe favor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na rĩu nĩ tondũ wa gũtĩĩa Ngai na nĩ tondũ wa gũkenerera Ngai na ũrĩa akĩte na ũrĩa ahotanĩte ndĩrenda kũhingũra gate ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai atũrathime na atwĩka maũndũ mega reke tũingĩre harĩa thĩinĩ mũrango-inĩ nĩgetha tũhingũre nyũmba. Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa nyũmba ĩno na tũgũcokeria tũgata ndungata yaku nĩgetha tũmĩkũre no ũyũ nĩ mũrango wa nyũmba na nĩ tũrenda gũtangatha nĩ tũrenda kũhũra mũrango ũyũ atĩ gũkũ nĩ kũrathime gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩrĩingĩra kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩrĩingĩra na maguta ya Mwathani ndĩrenda kũhũra mũrango ũyũ na Mwathani twagũtĩĩa nĩ tondũ twakũretaga mageria maku na twatangatha kuma mũthenya ũmũthĩ nyũmba ĩno nĩ twamĩamũra Mwathani nĩ nyũmba ndathime gũtirĩ irumi na gũtirĩ mĩrimũ gũtirĩ cioho cia ngoma Mwathani igũthamaka gũkũ nĩ kũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. So atungatĩri nĩtũingĩre twambĩrĩrie na njata nĩgetha tũcoka gũtiga tukiaga ikado kwa hizo kodogo tukiaga ikado kodogo kwa kwa
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, we worship you, you are holy. There is none like you, there is none. Do not let it go on. Jesus. In Jesus' name, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. So tukikimulega tukinye tureke keki. So tukina kega koira family hira mu tumie tutatime family no twagade family no ndathime ogwo torathima nyumba ono ne rathime mothe ne rogosho ogwo nigo turenda gutangatha nigetha kuma hau turegerwo keki nigetha tuthi turikiririe na geto na githego turathima kogwo reke tukene ihenya turathime family no twagade Ngai mirathimite na Ngai mehotanire na maundu mothe ni wega na magacenjia thini wa tradition so yes. Turadimire kitu bali moko mai turadimire family no tutagare Ngai ni arathima family no marotherema mahotano ne Ngai thini wa tradition Kristo to bali moko mai tu mwathani wewe toraga nginya tena tene wewe kana maundu manene ni tugucokeria ngatho ni uria wikite twatangatha muthamaki na family no ya hira na Isaac na mutumia mwathani na rĩothe marĩ hũthagĩra nyũmba ĩno ona one to marathima twatangatha ũhotani wa magegania twatangatha hinya wa magegania twatangatha riũ wa magegania mwathani tũromahithĩte mwathani tũromateithĩtie gũgwĩtigĩra na gũkwenda makĩria na gũgwĩtigĩra makĩria na gũgũcũthĩrĩria makĩria mwathani na kũrũgama na kiu gĩaku na njĩra ya magegania tuorie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo tuorie hinya wa thakame ya Jesũ Kristo na kuma mothe nĩ arathime na matingĩrũmĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 kwenda kuihiyo ngune ya Kristo kwenda limekwalia na kwenda keki kulego ndio tokene leo Ngai areka ndio Ngai arahotana barikweli sana na kimuhotanire na kama umera MC kabisa na asante sana mchungaji wapi makofi ya Reverend Kefas asante sana kwa sababu ya kutumia huo wakati na hiyo njia tumeshukuru you are a man of wisdom na vile uko kama hawakuona wako na kiutu kama hawakuona ako smart uko na kiutu wewe na kiutu kiatu hiyo suti inafanana yani uramaachithia tamaka unatika demo honoku wewe wagato utaikio ka honokeri ndasoma nali kana umona ngihonoka maita meri honoki wake koko ikira anyway thank you muno Reverend God bless you tunaendelea vizuri na tulikuwa na speeches chache kejalie Gikuyu twina vifichi nyinyi nitumana mundu uria ukurugamagirira andu akuria diaspora aria makoretwo me uteithio munene muno makoretwo mari uteithio munene muno haria mari tondu ni twiri muratwirorera kuria YouTube twi live thiini wa Barothi wa Thayo TV YouTube channel twikou na twiroreirwo ni andu aingi muno maraturumirira kou na tukaiga Ngai wa muoya murathime wewe witikirite kuingira thiini wa channel iyo wewe supportite thiini wa mwaka uyu may God bless you ona aria meguku na ni munyitite itemi haha
Ngai athie na mbere na kumurathima. Oho no turathie na mbere na kumuririkania ati family ino nditigite kwenda uteithio witu ni undu wa ki tondu ni turenda kuigira family ino wira nigetha makionage gia gukiriaga nyumba tina hatari na gia kuria ni turamaigira wira karatathi karia kunengeretwo ka namba icio ndagucokeria ndu na njokeria namba iyo ya Isaac na namba ya mundu gwitwo negoke Isaac yoka Hilam no kandi ko kagireke twandikire ka karatathi gatina thina tiga ikumaka mutire na mehia na guteka karatathi gutikagiria muone matuini ndona wa maka wona ta utakaikira matuini hasa karatathi gatikagiria uigire matuini kugo kamake tugithiete na mbere wega ngugaga family ino ni rabatara uteithio witu ni tondu turenda kumaigira wira kogo giki ni kiambiriria kwena undu ungi urendekana gwikika na ihenya o toria kwahotekeka ndenda kumenya kana andu a diaspora uri ora marugamirira asset oko ndari set ni tukwamba tukiingire thiini wa family yes asset eni haya tukwamba gwika introduction ya family ni wega kumamenya na njira iyo anko wa family no wiko ukanwendera niwe gusaragia kagoti gaka Robert kanotire kuma rocini bora iro tarora kagoti rogamba kagoti gaka ategake odrai ukiaga tatia inde getaga gatuba Kota imagine kayo gaku kage agutina Kenya mawega ri ukoyo gekyo gatikonorwo wewe anko ndenda utwikithirie etako ki introduction ya githungu ni kuga atiri ti kwari na githungu ya githungu yani ki digital yani ndiko icio tumikaga getha twarikia hau ri nigucoka njite Hilam wiharirie nigetha tuhe history ya family ino tukwenda kumemenya then we proceed. Welcome. Rohero anko. Como hole rohero wega. Abi sana to. Napo ya mure ayuode. Amare to makayeta go hilo mkapio. Biliani ko ahira. Na niyo ro egera o maketi mo na to tagio ta tuta family. Niyo haro ayuga na yake to dero ro gogo na niyo haro munene kai amtete. Wera amtete munene kai. Na ni Daroro gokona wo tu family hiri kumuno ora tutagi gotoru no ngai ya yukite ayo titeithire ure reke mwira bodo cyo manyita leta na Hiram okinyagera ro hau no era wona na mono ogitete tutagi hota no tikukana ngai to no monane na tukane ho dia to no na ina cia nation igirira maundu